Itũũra-inĩ rĩa Ndeiya, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩkuo twerekeirie tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo, mũciĩ kwa Bernard Njenga, mũtoorania wa mũũmbĩre wa cerebral palsy, na ũrĩa wonanĩtie atĩ nĩma wathe ti kwĩremwo. Njenga nĩ mũrĩmi wa mbũri, ngũkũ o ũndũ ũmwe na nyeni mĩthemba ĩtiganĩte, mwandĩki wa ibuku o ũndũ ũmwe na mũmĩrĩria wa arĩa marĩ na wathe hamwe na arori ao. No mbere ya atuĩkĩte maya mothe-rĩ, Njenga aratũtarĩria mbara arũĩte na mũũmbĩre ũrĩa arĩ naguo wa cerebral palsy, ũrĩa tiga woiguĩkire akĩaria maũthĩ-inĩ make ndũngĩmenya. Ndaciarĩirwo gũkũ gwitũ itũũra rĩa Ndeiya, Emai Mountain cia Njambi. No rĩrĩa ndaciarirwo nĩ ndaikaire mũno ngĩrwaraga ta mĩaka 9 na kũgũa. No mbaratire Ngai tige baba, ĩngĩ nĩ gũkorwo ndĩ weak magũrũ, ĩngĩ ndathiĩ cukuru nĩetirwo, nĩokire akauga tige baba. Ndakũra ngĩkagwo therapy, ngĩnyuaga ndawa, ngĩthondekagwo. Mĩaka yakwa 9 mbere ndasurvivire with diseases. Nĩkĩo ndĩokire kwĩra Ngai ti therũ ndĩwoya, tondũ nĩhotanĩte mau mothe. Mami wao agĩtarĩria ũrĩa Njenga anathutũkanio cukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo na wathe. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Teresia Njambi Njenga, nĩ ni mamu wa Njenga, na Njenga nĩ mwana wakwa kuma ũrĩa ndamũgĩire, nĩ akorirwo na wathe, na mwana wakwa agĩkũra ũguo na akĩigana gũthiĩ cukuru, na rĩrĩa ndamũtwarire cukuru, gwĩ kũndũ ndamũtwara cukuru nĩ athire, mwarimũ akaga kũmũiyũkia, agaikaraga nja ciana iria ingĩ ciĩ kĩrathi. Na rĩrĩa ndamenyire ũguo nĩ ndathire cukuru na ngĩkĩaria na mwarimũ hendi, na akiuga nĩ ekwarĩria mwarimũ ũcio na akĩmwarĩria, na rĩrĩa akĩmwarĩirie bado ndareke mbicire, athire ona mbere na kũreka mwana wakwa agaikaraga nja. Nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩmũgĩra, ngĩthiĩ cukuru ya private na ngĩkĩaria na head teacher wa kũu, na ngĩkĩmwĩtĩkĩra na ngĩmũtwara kuo na agĩtuĩka mũrutwo wa kũu. Wona warĩkia gĩthomo gĩaku kĩa mũthingi na nĩ wagĩtwĩra nĩ wacokire ũgĩgĩthiĩ secondary, thutha ũcio harĩ mathomo mangĩ wacokire kuongerera Njenga? Cukuru no njuge ndanjirie wega, nĩ ndanjirie cukuru wa natharĩ wetagwo Mwarimũ Cecilia, ngĩthoma wega, na ngĩthiĩ cukuru twetaga Makutano, ngĩkora mwarimũ ũtarĩ na ũmũndũ, aingĩraga kĩrathi akanjĩra nyume, tondũ ndiahotete kwaria wega na rũrĩmĩ rwakwa rwarĩ rũritũ, na ndiahotete gũ control saliva yakwa wega. Koguo nĩtwagianaga mũno na mwarimũ ũcio, aingĩraga akanjĩra nyume. Heho mami nĩendaga kũmĩria, tondũ ndakĩrĩ mũgĩ, mami witũ agĩ sacrifice kĩndwara private. Na tondũ ndarĩ na ũhoti wa mbeca, nĩkwarutaga mawĩra ma kũhata, gũthambia cioro, nĩgetha nyone gĩa kũrĩa gĩa gũthoma, ngaingatagwo cukuru. No ndakinyia class 7, hena andũ aingĩ ona aitũ arĩa matahotete kũgĩa na ũmenyo, moragi mami andwara cukuru nĩkĩ. Eventually ũmũthĩ monaga njata, tondũ ũrĩa Ngai akũmbire nĩoĩ gĩtũmi na marĩa ũkagera. Ũmũthĩ monaga njata, ngĩĩkĩra maũndũ, ngagũrĩra tũgũkũ, tũbũi, na ngaruta mawĩra mangĩ matiganĩte. Nĩndekire driving, na eventually ngĩka driving. Nĩndendete mũno kũragwo ngorwo nĩ obitha ũmwe anjĩrĩte no nguire mĩbugo, tondũ my right side nĩ heavy.
koguo ndingĩtwara ngari na ngui no ndagĩtũmire ngue ngoro. Ndathire Gavete nakuo ngĩka kothi ya plumbing, agĩtuĩka I need to beat hard kũhamba igũrũ, ngĩona ndigũkua ngoro, no ndokire na iciria rĩa kũrĩma ngũkũ, na nĩnĩmĩte ngũkũ mĩaka ta 10. Thutha wa gũtũngana na moritũ ma kũremwo kũhamba mĩako-inĩ ĩrĩ igũrũ, nĩho Njenga aingĩrire ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ, ũrĩa wamũhotithirie kũrĩithia mbũri, akĩĩraha atĩ o ihinda rĩothe rĩa thigũkũ no nginya aikie kĩndũ mũhuko rĩrĩa endia mbũri na ngũkũ. Ndithemba last year nawe ĩngĩ na ĩno nĩ nyendete ngũkũ cia kienyeji, igĩagwo nginya nĩ kuma Nairobi, Kawangware na gũkũ Kĩmende, no nĩndoragĩra mũthee wĩtagwo Mahema harĩa White House Nyambarĩ, koguo niĩ kwĩĩtĩkĩra gwakwa nĩ muvaga on na ngaga kwĩmena. Oho, Njenga nĩ mũrĩmi wa nyeni kwao mũgũnda o ũndũ ũmwe na mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie kwao mũciĩ, ũndũ ũrĩa akenagĩra kuona arauga nĩ ũremaga anake a rika rĩake ona matarĩ na wathe o wothe kuona nĩ morĩire njohi-inĩ. Ndarutaga mawĩra ta kũrĩma ona kũruta mawĩra mangĩ maingĩ, nĩ arĩithagia ngũkũ ona nĩ arĩithagia mbũri, na nĩ ngenaga nĩ ũhoro ũcio ndamuona nĩ ahotaga gwĩka tũmaũndũ ta kwĩgũrĩra nginya nguo. Njenga nĩwe wĩgũragĩra, nĩ agũraga nguo, ona agahotaga gũkorwo kwĩ hĩndĩ ona erutĩire kũheaga nginya andũ akũrũ irio, o Ndithemba nĩ agũragĩra andũ akũrũ irio, na agathiĩ akamatwarĩra mĩciĩ yao, na nĩ anyitagĩrĩra andũ arĩa mena mathĩna ũguo. Thiaga ona gĩbarũa kĩu kangoo mathaa 8 ngakĩona kamũbuto na kĩratũ, no itanya rĩakwa kwanjia articles nĩkũmenyete hena aciari moragĩtwo ngoro mũno nĩ andũ ao, nĩ andũ matũra, nĩngũkona ciana ndĩmere ko mami nĩ akuire ngoro, tokorwo ndangĩkinyĩte hau arĩ na gĩkeno kĩrĩa akoragwo nakĩo anyona ngĩrutĩra mawĩra, ona akĩona ngĩgũrĩra tũbũi tũgũkũ, ngehandĩra mboga ngendia, agakorwo pride. Ingĩgeria kuga ta rĩu ingĩendia ngũkũ njokaga ingĩ in case ya Easter na Ndithemba rĩngĩ, okorwo ngũkũ nĩ ciaritũha mbeca icio ngoya ngehumba kana ngagũra tũbũi ta tũtũ twĩrĩ, ndatuona nja ngehingũrĩra. Rĩngĩ nyendaga mũno kwendia Ndithemba tondũ nĩguo mbei ĩkoragwo sawa, na nĩ ingenagia tondũ ta rĩu okorwo ndirĩ mũgũnda, ndirĩ interview, ndirĩ kũndũ ndĩmwĩte, nĩ ingĩkagĩra mind ĩgakorwo busy gũkĩra gũkorwo wĩ idle. Ta ngumĩra mũgũnda njoe rũthanju tũrũre bara tũke hũnu. Ĩ hihi rĩtana rĩake kũrĩ thirikari na mũingĩ nĩ rĩrĩkũ? Niĩ wa mbere no njuge atĩ no tũhoe thirikari itũ, wa mbere matũhe tax reduction. Wa kerĩ nĩ atĩ nĩtwakorwo andũ aingĩ mena mawathe magaya mĩgũnda ĩngĩ matunyirwo ĩrendio matekũmenya, na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mentor, ona ũngĩmũne 1,000 ĩrĩa acaine nĩ egũcaina. Ĩtũhorere mũno, tũkĩgaĩrwo indo ikagitĩrwo. Wa kerĩ njokerie Ngai ngatho niĩ ndinyuaga ndawa. Oh my sister, kwĩna andũ manyuaga ndawa more than cia 10,000 per week. No tũrie thirikari na kwenda kwayo, okorwo ndawa ici itigũkĩgũa mũno-ĩ,
thogora ũrorwo nĩ ũndũ wa andũ aya, tondũ nĩ Akenya. Njĩre aciari arĩa mena ciana, ta rĩu he mwana ũtangĩthoma, ndoete ngona ũguo tondũ nĩnjeyaga cukuru wa Gĩthima ũrĩa ndekagĩrwo therapy. Nĩũkoraga nĩ ciana ithomaga nĩ perfect. He mwana ũtangĩthoma no agũtumĩre mũgeka na ũkinyage gwaku. No agũtumĩre mũgathĩ awĩkĩrage. No agũtumĩre cũnja mbagi na bidi ũkuage. Kuoguo tũkoragwo tũmbĩtwo nĩ Ngai na ability itiganĩte. Kuoguo no kũmomĩrĩria ona moyagwo ngoro angĩkorwo nĩmendete ciana ciao maka appreciate ta kĩrathimo kĩa Ngai. Metĩkĩre ciana ciao ũguo ihana na kĩrĩa ciabatara makaheo. Andũ othe mũndũ wĩna ciana mwana ta Njenga-rĩ, ona angĩaremerere-rĩ, mũndũ ndakarorage mwana ũcio atĩ akona atĩ ngũũ ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka, nĩ tondũ ona nderĩtwo ndige gũcokia Njenga cukuru ndĩmũgũrĩre mbũri arĩithagie tondũ ndarĩ na kĩndũ athiĩ kũgĩra cukuru. No ũmũthĩ ũyũ-rĩ nĩngenaga mũno. Wathe ti gĩtũmi kĩa Njenga kwĩmena ona kana gwĩthinĩkania, akiuga kwĩĩtĩkĩra gatagatĩ-inĩ ka mũthutũkanio nĩkĩo kĩhumo kĩa hinya wa kũũmĩrĩria arĩa marĩ na wathe, ũndũ ũrĩa atambũrũkĩtie makĩria ibuku-inĩ rĩrĩa aracabithia. Niĩ ndĩmwĩre Ngai akĩmũhe mwana ũcio nĩoĩ atĩ nĩakamũhe. Na ndakoe tarĩ kũmenwo nĩ Ngai. Tondũ ta niĩ nĩnjũaga mami gĩkĩ tũgĩtheka, tondũ maita maingĩ tũkoragwo nake gũkũ. Mami korwo nĩwanjohire ũkĩndeithia, ũngĩigua gatĩa ngoro yaku? Maya ndĩreka-ĩ, nĩũkĩonaga? Niĩ njĩre mũciari wothe wĩ mwana ũcio, na mũno Ngai amagitĩre ona kwĩ andũ ao. Hena andũ mokaga rĩngĩ magagũkora nĩ family members, angĩ ũgakora ona nĩmaiga andũ kũgaya wĩna kĩonje. No Ngai tondũ akũheire mwana ũcio na kĩhoto, nĩkĩo agũcokagia agakũhe favor na makonokia mbara. Niĩ korwo mami nĩaiguire ciugo imũheagwo, ona ndiũĩ kana nĩangĩtũire kana nĩangĩtũire. Nyũmĩrĩrie aciari acio ndĩmere, nginyĩte haha nĩ kũhoya Ngai ũrĩa arathimire Hannah kũgĩa Penina. Penina tũire anyũragia Hannah, no ndoĩ mũthenya wa Hannah nĩũgũkĩa. Hĩndĩ ĩrĩa wakĩire Ngai atũmire Hannah tũmũrathime na thikũ ĩmwe thĩinĩ wa mathaa matarĩ maingĩ. Kuoguo nĩ wĩyũmĩrie na mwana waku ũmwende, tondũ waga kũmwenda no mũhaka wĩiguage marĩa marĩũkaga. No wenda kĩu Ngai akũhete, nake Ngai egũthiĩ na mbere ndagakuma mabataro ma mwana ũcio, na ndagakuma kĩrĩa arĩbataraga. Nawe egũtũra akũhete favor na grace. Kuoguo matikamenwo, mendwo, mahĩmbĩrio na aciari mamenye ciana ina iheo itiganĩte. Njenga, ciugo ciaku cia mũthia nĩ irĩkũ kũũmĩrĩria mũciari ũrarera mwana wĩna wathe na kũũmĩrĩria mũndũ ũrĩ na wathe ihinda-inĩ rĩrĩ? No twĩre, wathe nĩ kwĩremwo? Wathe ti kũremwo, na wathe ti kuga atĩ nĩ Ngai ũkũthũire akũmbĩte ũguo agĩtũmi. Niĩ korwo njugaga wathe nĩ kwĩremwo ingĩ useless, tondũ ngũhoya ũmũthĩ nogie andũ. No rĩrĩa ona ndathiĩ kambĩ kũrĩa kanyama gathubu ngĩgũrĩra ndĩ proud. Hĩndĩ ĩrĩa itarahoya nguo ndĩ proud. Wathe ti kwĩremwo,
na nikio andũ angĩ nĩ monaga tarĩ wathe tarĩ kwĩremwo na wathe ti kwĩremwo. Na nikio wakwa erutanagĩria gwĩka tũmaũndũ tũtiganĩte. Ona thengia wa gũkorwo arĩ na mũmbĩre wa cerebral palsy, Njenga arauga atũragira wĩra wa moko make na agekĩra wũira atĩ nĩ mawathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaura kuma itũra-inĩ rĩa Kagoyo Ndĩia kaunti-inĩ ya Kiambu.